waumire ku wito wari muhiuru ugithi ugiitagiria njoroge ugiitagiria ng'ang'ana mwangi uria wakigio tingia riu utoire thucaga watwikire ta nyoni anja mbere tari gitara ingite kihadai wathite uhuruke kae ngari yaku cutie ta koragwo ongia tando wana motoka wikira goyo kahorera. Anaitwa Nyagu Energy. Toto ni safi sana Kabisa. Yagwire. Ado manajira joy wewe kuchocha Ine acio karati na noki ikione wa masiri na kiasege koigera kabusheri na reteitheke wa muthoni ajirire goya gata Kenya Revenue kirato wa masiri akiara agicoka gicagi watwikire tanyoni anja mere tari gitara ingite kihadari wathite uhuruke ikae ngari yaku cutie ta koragoro ongia tano wana motoka wikira goyo kahorera. Jarabarichi natumia bro Alex nakuona sana kamera ifanye hiyo kitu modere bado na kirato gitarukire gioka ona ni ya kamera ndona thuci yakwa ini wenda wagutariria athiuki kakiriaine enderirwo oigire gwitu gatangano kahua atega titiria kanyamu na macani mari bonathi thutha miaka itatu ngiigua ningi sogera wenda wagutariria athiuki kakiriaine enderirwo oigire gwitu gatangano kahua atitiria kanyamu na macani mari bonathi thutha miaka itatu ngiigua ningi niwe ora watwikire ta nyoni anja mbere tari gitara ingite kihadari wathite uhuruke kae ngari yaku cutie ta koragoro ongia tando wana motoka wikira goyo kahorera. Namba ya Nyagu Energy nego mihenete mundu ngenda kumwoya wira wa koina hando 0700 380 044 mwana ucio ngigwa nina wega muno mugurira sai gutiri undu 0700 380 044 abejoy uyu ai ni mukundu akundite kinere bosira muria ini ciana ici ciaku ndariko wacionia maithe maigana ine magakura moe kwi wenda wa thakame ine menyagirira mutino akagunyo kana ikondipendaga na uria iruta rigana watwikire ta nyoni anja mbere tari gitara ingite kihadari wathite uhuruke kae ngari yaku cutie ta koragoro ongia tando wana motoka wikira goyo kahorera. Shama mamie Demethio no